Jumamoto Media twina Kikuyu Star TV na twina mundu ukioikaine ta Alice thutha behind the scene na ngwiciria ndo Facebook ni maraigua wega biu. Aya, thank you very much Jumamoto Media tukaribisha no tugeithie. Yes, ana no kumugeithia muno eroreri rucine rwega rwa muthi kana hwaini mwega wa muthi kana mathaa ma miaraho mega wa muthi tondu hena ngiro wa kirorera utuku na ndikimumenyithie nitugiukire guku guo mwena wa Miiri na hatu na Rumoro level 4 hospital. Na kuria Miiri iragikorwo ikirutwo na nijua na video igithi na mbere ni gukorwo kiona hena hasira iko ikiuma tondu mathaa maya ni thaici ni thinacara na ki thaici ni thinacara na dakika 5 thaici ni thinacara na dakika 5 na already ni haimite hasta ithatu guo na no cirathi na mbere na kuma na cirauma igathie kiwanja-ini kia Muige Stadium na ni ndetagwo karanja wa gatwa kunegeretwo nyambe ndi introduce kuma gwa Jumamoto Media Kenya bendige kiherehere nayo kiambio kigeithanie gatho cia mwanya eroreri aito othe kuria kwa Patson Jumamoto hamwe na kwa Kikuyu Nation na Kikuyu Magic na muthenya wa umuthi utore mwagikorwo mugikeigua tukiri guku thiini wa Nyeri County na ndimu brief kuri mundu takiwi hihi niki kiragithie na mbere umuthi gukiri na service ya mathiko kuria kuragituika umuthi Miiri gugikorwo kihurukio ni Miiri kenda arafu muthenya wa rucio kuri Friday gukahurukio Miiri 10 naguo muthenya wa Saturday kuhurukio Miiri 2 na ino ni information iragikorwo kirekererio ni governor wa county ya Nyeri muthenya wa ira koguo ri intoto ni Miiri 21 na ha tukire tha ici thutha wakwa mihango ya gugikorwo mathanduku magikirwo hasi-ini hasi guku ni nyingi muno makeria na tondu nie ngukiritwo ndikimugeithie ri ni ndetagwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV. Yes na ndike tukatega wakunya na otogo twakorwo tukimumenyereka no guturakorwo tukimupdate ni mwe kuma guku moshari-ini ya Narumoru na muthenya wa muthi togo Kikuyu Star wakorwo gitariria ni ati mathiko maya mana tafanirio igogona mathiko na tafanirio kiharo-ini kia Narumoru na no haria Muiga Stadium na Muiga Stadium iyo hakuhi na nituko tugithie kuo tuma haha guo tuma haha turathie hau imwe kwa imwe tugo tuko tugiupdate maundu makihana atia na nwega turirikani mwiroreri ati mathiko maya marari mahanike muthenya wa ira no ni undu matiganite kurakorwo gugicenjio na makorwo magikirwo muthenya wa umuthi na nikio twiguko guo twakirara tugiuka na nituko tugiupdate maundu mothe mekorwo makihana mwiroreri koguo tugacenjie mutambo ikare hau guo tha ici uguo rakiona ni ngari cia hash cirakorwo cikigira guko guo na ndakiguire andũ ciana iria cikoragwo cikĩhurukia muthenya wa umuthi ni ciana kenda kana ni Miiri kenda na toguo rakorwo kena Miiri narutwo gũgĩtwarwo kĩharo na ndigeciria gũkorwo kana gũkorwo na vingi gũcigwĩ na vingi o yothe otoguo tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia nĩ Miiri ĩrakorwo ĩkĩrutwo na nĩ Miiri umuthi nĩ Miiri yothe nĩyo ĩrakorwo ĩkĩrutwo haha Mũcai muthenya wa umuthi nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtwarwo harĩa kĩharo-inĩ kĩrĩa nĩgetha gũkorwo gũgĩkwo memorial service ya mathiko kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Muiga na muthenya wa umuthi otoguo mwakorwo mũkĩmenyithio nĩ Miiri kenda ĩgũkorwo makiciana igĩkorwo ikĩhurũkio igĩthikwo nayo angĩ 10 nao makorwo magĩthikwo rucio na ore cia ngere makorwo magĩthikwo muthenya wa Saturday na othe gwakorwo Miiri 21 na nĩ ciana iria ciahurũkire nĩ mwaki wa kũrĩa thukuru-inĩ wa Endarasha. Koguo mwiroreri tuko update Kikuyu Star TV. Riu koguo ri kuma haha uguo tukumatwara kuria kiharo-ini niguo tukimonia igongona riothe ria hari uguo na tungihota no tugithie tucerere imwe wa family iria magwikorwo magithikana muthenya wa umuthi. Koguo tungihota tugwikorwo tukimurehera update ici ciothe thiini wa channel ici ciothe we hari uronera video no update ciothe cigukorwo ciri hau uguo. Sawa koguo mwiroreri tuko tukumenyithia ndiamenya kana kuria na Facebook ni marakorwo makigwo ndiamenya kana thauti ĩ sawa no nito andaigwa mĩ sawa koguo tuko tukumupdate maundu mothe kuria thiini wa YouTube ya Jumamoto Media kuria thiini wa Kikuyu Star TV na kuria thiini wa Patson TV noguo niguo maundu makihana ndigwiciria hena undu ngikorwo ngiongerera tuguthii kuria kiwanja tondu nona nĩ thaa ici mathaa mara na then muthi ma keep time ta kindu kingi uguo regular service gukorwo igithira thaa 5 na ndigwiciria ni gukinyia thaa 5 tondu mara keep time ta riu thinacara itigetie ndagika 2 niguo Miiri yakwa kiambia kurutwo na niyo thaa ici na ngwiciria ni kurikirira yarikirira kurutwo has after has na ni nditoi na kiha muno na tukera hari othe matigitwo pole muno na Ngai amahego athii na mbere na kumomiriria athii na mbere na kumahe thayo wa ngoro na ni njui Ngai ni akumaririkana ni njui ni agutuma maigue mena thayo wa ngoro. Sawa koguo mwiroreri kana mutambo-ini tuko update undu wothe ukorwo kiumĩri muthenya wa turacemania thiini wa YouTube tuhota gukorwo tutari live thaa ici twi live no tuhota tutigukorwo twi live tukorwo tukigira kuria thiini wa YouTube undu wothe ukorwo kiumĩria kwambia thaa ici tondu twathii kuria
kiharo-ini kuri igongona ria mathiko rikorwo rigitabanio. Thank you very much for watching. Thank you very much. Bado ina Patson TV gwako na rumoru gwako ni county ya Nyeri, ni njitagwo Patson Shege wa Gunya, na ni njitagwo Karanja wa Gatwa, ni na ni njitagwo DPP tuthie ni kiharo-ini.